Kũringana na thirikari, mamwe ma mathĩna marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ta kũrũgamio kwa motungata ma gũthĩnjwo kwa arwaru amwe, andũ gwĩtigĩra gwetha ũrigiti, ikuũ cia atumia na ciana kũingĩha mathaa-inĩ ma curfew, arigitani gwĩtigĩra arĩa marekũo mena mũrimũ wa COVID-19, ciana kwaga gũtwarwo kiriniki o hamwe na arwaru a mĩrimũ ta cancer, cukari, TB gatagatĩ ka ĩngĩ kwaga kũrũmĩrĩria ũtungata wa kiriniki ciao. Gũkĩrĩ ũũ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrutĩte mwerekera mwerũ ũtungata-inĩ wa ũrigitani ĩkĩrongoreria arĩa marĩ na mabata ma mwanya ta ciana, arĩa marĩ na mathĩna ma mĩrimũ ya njĩra ya kũhuhia, mĩrimũ ya cukari, gũteng'era thakame gatagatĩ ka ĩngĩ. Ciana iria irĩ na mathĩna ma rimonia ciendekithĩtio iheo mweke wa gũthimwo COVID-19, nacio iria nini iheo vitamin A na indo ingĩ cia gũteithia mwĩrĩ kũhũrana na mĩrimũ, na motungata ma kũhe ciana njanjo matigĩrĩrwo nĩ marathiĩ na mbere. Nao arĩa marĩ na mĩrimũ ya kũhuhia ta asthma na TB, thirikari ĩkĩendekithia mathimwo COVID-19, no ithimi ici itikagirie maheo ũrigiti ũrĩa marabatara. Arigitani mabatiĩ kũrũmanĩrĩra na arwaru aya na thimũ nĩguo mamenyeke kana nĩ marabatara gũcoka thibitarĩ kana ca. Arĩa marĩ na mathĩna ma cukari ona kana gũteng'era thakame nao mabatiĩ kwĩrwo rĩrĩa megũthiĩ thibitarĩ na mathiĩ mathondekwo mategũtukanio na arwaru arĩa angĩ na hĩndĩ ciothe makorwo na ndawa iria marabatara ta cia ihinda rĩa mweri ũmwe, na o nao marũmĩrĩrwo ũrĩa mahana kũgerera thimũ. Arĩa makoragwo na kiriniki cia mwanya mendekithĩtio kwaranĩria na arigitani mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na angĩkorwo kiriniki ciao to nginya ikorwo ho itĩrĩrio. Mathiĩ thibitarĩ, arĩa maramatungata mabatiĩ gũkorwo mambĩte gũthimwo COVID-19 na mawatho mothe ma kwĩgitĩra makinyanĩrio rĩrĩa maratungatwo. Andũ arĩa akũrũ arĩa onao marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, thirikari yendekithĩtie marigitwo na maheo indo ciothe iria marabatara. Mendekithia maya mokĩte rĩrĩ mũigana wa arĩa marwarĩte COVID-19 mongererekete na andũ 59 na gũkinyia andũ 2,021 arĩa monekete na vairasi ici gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa makuĩte makinyĩte 69 thutha wa andũ angĩ atano gũkua makĩrigitwo gũkũ Nairobi na Mombasa. Andũ angĩ anana nao nĩ marekereirio kuma thibitarĩ thutha wa kũhona na gũkinyithia andũ 482 arĩa matoretie COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. I feel like this.